brother reke ngwire wena thina uhituka ngui njuru muno igakorora oguo igetekerera wingire gacira kau nigetha gutengerie kurume na ya kuhitia musicio kuingira njogo ire gukora kuu mburi no ikuhara ugakora mburi kana mburi ikuringa urumo na igakuruma because it is poverty na poverty ni toma mundu ameno muno kaga na roho itagwa rejection and poverty is a spirit mwani muciria hingurie murango gwa kiuma ri ndamaririe nake ta mbogo kana munyi brother na hau no ndagarurukire ginya ndahutia nyama cia kwaigwa tinie ndaumire nake ta mbogo ukimuringa ndimumeta ndimo ndira mahutia ona thaki hota kumugutha uwe ni mundu rumena igana tanie na ndiki mundu kinini hari aparedi yakora tothi aparedi hari iguru na ru hari rumu marugamaga ne haitagwo mahiga ngira mahiga nginyita uguo bure kiuraga ngimwendera kuraga umuthi ndigoca kuhurwo guko ni mundu wothe mutiji arite baba ni gicuke yagwire mugari mumeguoya ka office kari kahinge that season of making did a favor that season of hibernation did a favor like agwira muthuri garira rucini garira gakoma gwakia gakoma ugakia riu iria nginya thaa no thaa thita ngeciria no ndiokwira guku ninguthie na haha thi ngacaria kindu ingiria akioke kina iria nduri nginya bia cia kugura kenge na iria atiriri ndathirete keke na iria ri ndakomba ri keke iria bagiti ndira fatara gutinda gicamukio sinda kunywa edire sawa ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa nyendete muno ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana thank you ni subscribe platform ini no ngai atuhete hau nditigaga ni ngai utuhete na ni ngai watuheire platform ino nigetha tumurutire wira tukarutaga wira wake tukaheaga andu opportunity ya guka kwiyaria aria mena mathina magateithika aria ngoro ciao citihangitio na cikagurara magateithikira haha na ono kaigwa kiugo kia ngai no gakorwo ukiumiririo uguo ningenaga muno ni undu waku we ni gwitikira mwito uyu na karibu sana na wewe uta subscribe ite wewe utaetikite mwito uyu ni wega ukorwo ugitikira tukurie platform ino titumikorie ni undu wakwa ni tumikorie ni undu wakwa nawe turi othe uguo tondu riria yakura riria tuona muhunjia kana mutarani oka haha heana ndeto njega tuguteithika ithuothe ona ni ndeithikagira kuo thuru kurehe andu aria ngoretwo ngirehe guku ni ndithikite muno muturire-ini wakwa uhoro wigie kiroho uhoro wigie kihiko maundu macio mothe na ngakorwo ndina experience ye gitari nayo taru ngano ingi ndehaga guku ni cihaga experience nene muno uguo itikagira ona wanyita video iria tureka ugashare na arata aku nigetha ona magateithikaga tume hau ngwenderie broti cia tayari lands and housing iria ndirakwenderia ni cia 130 cia 50 by 100 cie kuria mwena wa matu broti maguta broti njega kabuni legit kabuni genuine kabuni ndutete nayo wira makiria ma miaka iri itare ndaigua curu kana cere itare ndaigua ati nimekite customer cia uru itare ndaigua ati nimendetie migunda makaga kuheana title kabuni ngirugama ni undu wayo na ndute wira njuge ati aya niega na ati aya matithiaga na njira cia Google na njuge migunda yao ni genuine tondu na ni njigithagia kuo na ngaheo title ndina cio ciganona iria gikoretwo ngigithia na tayari tondu ndamwirire tofauti tuonaga tukiendio 90 80 ngirigana ria 20 ni wega gutikaga advantage ni undu watuo utikana gikinya miaka engi ugagete kuria kumaga 90 na ruko ruma milioni 1 na ni ndaregire kugura uguo ndaguthaitha tumurata wakwa witikire kuigithia na tayari lands and housing broti iria ndina cio ni cia 130 cia 50 by 100 na ni uheagwo mweke wa kuriha na installment plan uguo nduri na kigiria kana kiremithia ya gutuma wendo kagure tondu ngwiraga ona kiria wina kio woka nakio fatani warie na tayari no meri uri ukuriha ukorwo rikitie by merio matiga kuingata wakigura na installment broti ici ciroka 150 ukagira deposit iria winayo fatani ukorwo rikitie kuriha na meri igana meri 6 hura na beno 0715 999909 mwaranirie na kamori
kanona Niyo hure na 0724333313 twaranirie nawe na ngohe mitaratara yothe na riu ni undu woguo muthenya wa umuthi ndina a man of God. Yes. No riu ri ndiendaga kuonania ati tawi mukuru ni nyendaga kuonia andu Ngai ni ahonokagia. Exactly. No na riu miaka iria wina yo muthuri ugwetwo Pastor CMG ti andu ingi mangitikira mwito ucio na miaka iyo tondu riu niyo miaka iria mundu aiguaga na hinya no uhote gwika maundu mothe mathi thaa ici ni urona gaciringi gaku uguo no uhote gukorwo na hiki ta atatu mugathia kirabu mukanyua Saturday ndakuhurira kanjira wi Mombatha kana anga wiku no we ni utigite maundu macio mothe no ugetikira kurumirira Ngai uguo ni nyendaga gukuiga ndiendaga kuonania ati eta uria rutu ona ko ndi mukuru gathuri ni jamba kire gitumite nyonekane uguo ri muthuri ni tondu wa gukorwo ni maisha-ini makwa niguo kuma ria ndaciarirwo ndateire tu only 3 years ndataririe hana ngitara uria na ngiuga uria 3 years ciorire gicoka ngigicokerera Ngai tondu matuko mo mangi mothe mari matuko makwa magutungatira Ngai niguo nigetha ndikaingire oro-ini utandaiwo jina abo mage nigwenda kugeithania niguo ndamugeithia eroreri a SYMO channel Ngai wa mwaro murathima ni wega ni tondu wa gukorwo mukirorera channel eno na aria mara subscribe Ngai wito ara murathima muno makiria ni njitagwo Macharia wa Wairimo kana Pastor CMG Macharia na ndi muhonoku Jesu ni mwathani undu uria wothe ngwaria haha ndiraria ni tondu ndi muhonoku na ndi mukure na Ngai ni mwega amen riu ri mundu wa Ngai kire gitumite ngorwo ndi uguo ndiri ni tondu wa kiria ndarutirwo na ndiraria maundu maingi muno megie muturira wakwa uria ndarerirwo na maundu maria ndacokire gucemania na maria ndeciririe ati muturira wakwa ni wakinyanira na ndagia na mucii na ndirakiaria horo wa maundu mau na ndirauga maundu maria mangorire na ningwenda kuga atiriri ati Ngai ri ni atikagiria maundu ma muthemba tocio makore mundu ni tondu wa purpose ya mundu na mundu uratwirorera SYMO ni gwenda kwira undu wa magegania muno muthenya wa umuthi hihi nduri werwo ni mundu ona umuhostite na to ngoretwo ndi media for so long I can tell you ni wiroragirwo ni andu abata muno makiri ma andu makwendete muno no gatagati-ini kao gutiagaga a certain percentage igubuataga nigetha ego criticize I know na gutuwe watuhu niguo ni jogo that is how it operates under the sun very true ugo niguo maisha makoragwo mahana na wanajira uguo ringi ni ndakwira uguo ringi njira maitho maciura matigiraga inye mai ugo niguo maisha makoragwo mahana niguo na riria andu taithio moka ha mashare about their life mashare maundu maria magereire niguo kuri mau andu monaga chance ya gu criticize very true na kugeria makiuga ucio ona gwa rauga ni aroneka tegi uti I don't read comments true but I happened guthoma comment imwe ya shule twekire ya mbere about my marriage na he mundu ogire atiriri ni ndironeka ndegi uti na akiuga makanitha ri makanitha ni scam na akiuga ni biashara ni ndoni biashara ni wonire niguo it is well niguo mundu amenyaga undu ni muritu wakoragwo waingira gwake niguo mundu amenyaga kaburi tigathaka na mahua ti mothaka riria akora kaburi kauge gwake ni reke ngwire muthuri tondu ta hau agweta ni ndiendaga gu criticize undu wothe tondu taru ni njugaga ni experience ya mundu taru ni gathuri ngikwira maundu maria ndaneka kana maria ngereire ri kuma mungiuga ni maheni na bauga ni maheni na nie ni ndagereire undu ucio kana ni nie ndekire undu ucio wage kana wita we hau uga ati uhoro wigi kaburi ri nie ndaruzire my mom na that was the last thing that I could expect in your life uguo ru ndonaga andu makiuga ni maratigirwo ndona andu makirira tondu ni nginya mama kindiga githii thibitari ri ndonaga tari o kawaida ru kwirwo ni arahurukire ri
I could not believe that. Wamenyire ruo rwa gikuo wona kaburi kwanyu. Ndarigirwo kayo horo uyu ukoragwo wi wama. Exactly. Andu makuaga. Uguo niguo riri andu amakwa ma comment na gufaitia nduri. Andu matari ngoro na matari thari. Niguo. Moka gufaitia nduri. Mamenyaga the reality of whatever was spoken riria mona ucio wa mukora we mwene. Very true. No anyita. Niguo. Na ndi na thina. Thina igi kona guo ni riri ni kuga kanitha ni biashara. Niguo. I want to correct that. Niguo. Ati kanitha ni mwiri wa Kristo. Niguo. Na kanitha ni mukwire. Niguo. That is enough. Ndikwaria muno makiria ma hau. Ni angiona ndirahenania ri. It is common. Niguo. Kuri mundu wothe gwiciria cio ngini arahenania. Hindi iria ugikorwo maundu matiraikara uria we urenda. Kana angikorwo ndugereirio ndu tocio. Na angikorwo uria wangereirio ndu tocio hihi ni murataguo. You can come and comment. No mutetere. No mutetere. Na no ega. Niguo. What I would say is SYMO, this is a public channel. Ngai aheanire. Niguo. Muri ucio ndaririe horo wake ri. Agioka haha ri. Give her full chance. Give me chance. More chance. Look at don't count our friendship. Very true. More chance. Eke uria arie. Niguo. On her side. No cio ti thina kuri ni to ndingihenania kira ndirekire ni atiriri maundu maingi ndiraomit niguo no anyita maundu maingi ndiraomit niguo na ndiraomitire ni tondu wa umundu itangienda atiriri mundu ihari ciria atiriri I'm fighting niguo tondu mine it is not a fight. Okay. Kone ndwaga mbara ri ndingetera miaka 10 ithire niwe nginya andu niwe undugano ru ni twagiginyanire muno ona he murata wakwa witagwo wanyuki wa mugure tondu ndingiconoka kumugweta ana kwira muciero gano ru hindi akoragwo kwa ukirega ngirega na ni miaka mingi na ndie ndetikira nduri wetikira ona ndi na channel you know that ya githaku githaku TV niguo na ndire even a single day ndire ndeciria ati no ndimishie niguo ndire ndashare that story. Very true. Tondu nie ni joya uri andu interpretaga you are fighting to be an angel kana uri the situation where the sympathy. True. So nikyo ndana reka kumishia niguo no ni atiriri I came to realize tukiaria nawe kwena andu muno maragerera a very depressing situations ni tondu wa maundu mahanaine na maria ndanagerera. Very true. Maraigua atiriri makinyukia ri the other thing ni kaburi niguo na tondu nie ndagererio ni Ngai ndenda haha andu manyite ndagererio ni Ngai to ti ngoma wangereirie ni ngoma ni ingiakuire ni Ngai wetikiririe tondu Ngai ari na hinya wa kugiria maundu mahanike muturire-ini wakwa but Ngai agitikiria ni tondu anigetha andue veso iria ndaga kundua etikiririe nigetha riri nie ri ingigacamania na mundu raigua thiini wa marriage yake akinyukia ikinya ringi ni kaburi ri ngamu encourage niguo na ngamuhingura maitho no gakorwo wina solution na gakorwo wina solution yake na nikio hau ndiraugire na ndaugire nikio haciarirwo tabarira itagwo nguraro cia muturire niguo na ni tondu wa mundu ratwirorera ri nguraro cia muturire ri iria ngoretwo ngiheana kuria ni uwi kuria TV-ini ri na ni ngoretwo ngika ri nguraro cia muturire yaciarirwo out of that pain niguo na nigetha ngahota kuhe mundu chance ya kwaria akahona ndamuthikiriria nani ngamu cancel so it was like a counseling session niguo but in media niguo atiriri mundu wa Ngai nguraro cia muturire ri enginyukitie muno in my life niguo ndingiaciarikire niguo korwo ndiagereire mau uguo ndiraragia ni tondu wa mundu kana ndithitũre ndĩtue mwega niguo kana njarie nigetha menererie the lady niguo ndiraragia nigetha mundu aigua ni aguthira ri aigua there is hope tondu kone bara ndarwaga ingiaroire the first year tondu igua ndu matiganite meri ĩrĩa ĩtathirĩte nginya arataitũ na wewe gĩtũire media-inĩ we actually exactly then all the platform all the power for 10 years ndiĩ ndaria niguo ndarĩiria na wewe mũira reke twĩre andũ ndoria na ndingĩhota kwaria story ĩyo rĩngĩ tondũ ndiendaga kwaria ĩhane tarĩ wait nĩ ndatĩtwo nĩ rĩrĩ andũ nĩ mao DJ Triple DJ Triple rĩ nĩ anjĩtire nĩ ũndũ wa rwĩmbo ndainire na nĩwe nĩ harĩ rwĩmbo nyinĩte rwĩtagwo mabacania
so mafacani rwaciarirwo hindi yo na rugikara muno utari rwa rekordwo na ndaruriha nginya studio ira ndarihinde na ndikumigweta haha mundu ucio ikaria na ruo mwaka mugima ndimurihite ngiri 10 cia kurekordithwe boru akirega kururekereria na niguo ndiyaga in my music ministry till today utago mafacania na DJ Tripoli nenda kuhutia hau niguo ihurita thoro ria riko atenganirire ne iba muno guturika ature DJ Tripoli athi kuhatura ndamwirira atiri mundu wa Ngai ndiendaga kwaria maundu mau to ndiendaga thatirite hari ari aigwe ari oppressed to nie ngudi yakwa ni nyumu na ndina hinya muingi muno ndingienda aigwe tata na chance ya gutura na thayo ndirarikana nginya tweka rugano ruu ri agikorwo hena tumahitia tumirire interview ni yo gikwira tucokere no wanjukirire muno thimu-ini ukinjira ndungienda gucokera rugano ruu na nduri na bara-ini ni rathirire na igwe to ndire bara-ini niguo na ri mundu reciria njukite hanite nigetha ndweri ati let us hear the other side there is a win let us hear the other side of the story you hear the other side of the story ni jitikirite muigwe the other side mundu raigwa hana oguo niguo no ni atirire to me ndigicenjia kindu niguo tondu I'm not speaking out of the pain I'm speaking out of experience nigetha mundu wi hau ri aigwe there is hope in life gutira makaria wikitwo tene your partner there is hope atiri mundu wa Ngai gicoka ngeria maundu ma family itu niguo ndamaririe a very small percentage kwa maundu ingeria handu mokire more mundu kwirora okire ore maria twageragira niguo to ndiguciria hahe na family iho maikaraga marugirwo ngima uguo igikunjwo no re ngima ne kunjagwo uguo muthe akaingira akahe bunjo akamigutha iteke ikagwa thi mukaga komeria mukararira na mukarara mugithie the whole night mwathi ndiguciria mwathi twathia gwa soso nyina wa mami ndiguciria he mundu wi haha wagereire maundu ma muthemba ta ucio but we endured tondu Ngai niendaga kundua uria ndi muthenya wa muthi ndungituika muingatithia na mumborithia wa ngoma wira uria ndutaga wa deliverance umite o handu hothe Ngai ndahuthagira ciugo niguo ciugo ni ngukuria turi acietagwo broiler cietagwo ngima after 6 weeks niguo no ti ngima ni gutengerio niguo ugatuika na andu aria matuikite agima magatuka advisors aitu magaturuma muno social media makona tutiri ndu tuhana tutiri Ngai twaragia ni tondu mahana broiler niguo if truly God called them ni marina a process of making waiting for them niguo na process hiyo yakinya matikahota kweyehereria niguo tondu riri mundu wa Ngai Ngai arenda kuhuthira Jeremia niguo no na murora kona ino ni broiler niguo akimwira atiriri ndirenda wikuruke kwa mumbi wa nyungu uthie urore magikuruka by the way riro nigenda wikuruke kwa mumbi wa nyungu magikurukania eri mehana mwathani niguo magikuruka akiroruruga mahau mundu wa Ngai you are a mighty man of God you are a prophet niguo senior prophet chief prophet chief commander of the prophets niguo rugama hau akiro ndirenda urore haria akiona muthondeki wa nyungu agithondeka nyungu niguo akiona kiguru kihiuritie agithondeka uria kihiuragia na nire teri process uria uhinyagwo nigetha witikire gwikate ha urutwo ndigi urutwo bubbles akiona uria umotagwo the squeezing process akimiona agicoka akiona oya teri uthiurukagio na kinyungu riuba akiona haria mundu akinyaga na ninguka ho haria mundu akinya ugatuika murihiu you are not drunk but in your life whatever you are doing it as a drunk person tondu kiroreka ni guthiururuka you are staggering in life na ninguka hau niguo akiona uria kinyungu gitwaragwo uguo gikirika kiarika mwene mumbire akiona ndikwenda kindu giki niguo agikimomora agikiumba ringi na wanyita Ngai ucio ri ndahuthagira ciugo niguo endaga kumba mundu atuike Jeremia rirwo atiriri nuona ndinobika ni amemomora omba ringi niguo I am the potter and you are a piece of clay
uguo athie na ngai ri athire na ngai na mashati ma ngai ndathire na ngai na mashati make mwene niguo twina andu aingi muno marata guthie matari ombe na no wega wethi utari mumbe niguo the times and the seasons will testify for you niguo sooner or later niguo ni mundu wa ngai ri rĩrĩa ndareragwo rĩ hena kaũndũ ndakorire gatumire njigue in my life nĩngĩenda gwakĩra mami wa irimũ nĩguo na kwauraga gwitũ mũciĩ nyũmba iria ciathondekagwo rĩ ciarĩ cia andũ a Nairobi matingĩmenya ndĩrarigwo kũmatarĩria atĩ andũ a me America andũ a me UK andũ a me Europe and so forth mundu tarerirwo kuria ndarerirwo ndoi nyumba iria ciakagwo ri ciahuragwo mbito cia mirangi igacoka igakindirwo ndoro na thiini wacio ri cianyarokagio na mai ma ng'ombe na muhu na nja tiga kuga hihi ndukaigue thithi brother nyumba ĩyo yahanaga ihiga yes no mai ma ng'ombe na muhu marutaga kindu kia white kindu githaka muno very smooth na kuri andu aria matumagwo ithinga tondu moi guthinga wanyita na gwitũ ri no tukorwo tutiakinyire gikiro gia gwaka nyumba ya muthemba ucio tondu tutiakire na ng'ombe cia kumia mai ruyo yakagwo ni itonga iyo ni andu aria me andu acio me in a very high position andu acio ni atongu those people aria marereirwo Kipipiri constituency ni mo what I'm saying aria marereirwo Nyandarua they know what I'm saying nyumba icio ciarĩ cia andu tarimũ andu mena rank ciga iguru riu citũ ri ni tĩri na maĩ mũrũgarũge mukime ndoro iria nyumba ĩthondekwo mũnyerothe ndoro riu ni akinyaga handu ni undu wa riũa ri tondu ndĩrĩ mũhu na mai ma ng'ombe tondu mari na mai ma ng'ombe na muhu ri ni mari na kindu kingĩtũmire di component iyo I can't not tell so much no ni mari na kindu gĩatũmaga yahĩa nĩ riũa ndigatũke no rĩu na itĩri mũtheri ni yatũkaga na yatũka ri okwa yatũka kinyamu kĩigana ibuku rĩrĩ ri ikimwatũka gĩcoro ũguo ta mabugi gĩũke gĩtige kanyamu kaigana kaburoko kaigana ibuku rĩrĩ gatarĩ na shape gatenyitĩrĩire ri nigekogwa na nja gikagwa uguo gutigwo na kimwanya kihana ate niguo nyumba cia ndoro ciekaga exactly riu gwito gwa kihana koguo muthuri niguo na iguru ri ni magutu nyekire etagwo magutu so I could see ndiare muge muno wa kumenya but I could see and I still remember till today and because you are provoked niĩ no nginya ngakĩra my mother na ndimuhoyagira muno and she knows atore muno niguo ngamwakira na he another lady ndimwetaga mam okay wikuria Norway wajirire agikendia mugunda nda kwendia ne akandeithia na gwakira my mother okay mugunda ni wendirio no mbeca cikirio ina fixed account so no jetereire aya no jetereire riria account iyo ka expire ni jetereire ona njirie ni ngaguteithia gwakira your mother okay na mundu ungi othe nginya we mundu wa ngai tondu we ni njui ni waka nyumba ya ngai nginya kwanyu niguo I have a testimony ati inyuĩ ni muraka kathendero kwanyu mugiakira ngai niguo ona ungĩguo ni kundehera mahiga rori imwe twakira mai mathari no nginya kiwatha kau akiro nginya twakira cio ungikare gaka kwanika ni TikTok ni trendaga muno ero TikTok yako na ni ndorie ni ratambũrwo muno TikTok ini ni gakwanika riu imuru no nginya imuru tondu unjiraga ni hau turi nginya ngona view riu ona ngĩguo ni kundehera mahiga rori no tugagiakira mai matha niguo na ni David ndezaga ndakwira ndiari muge wa kumenya muno maundu maingi no ndonaga mai matha akiuma nja kwanjia kura na mbura yauraga riria ndareragwo muthuri nene atiriri ni ona makagarĩtwo rĩrĩ tagwo Eronino ĩ rĩumire ku tondu mbere ĩyo rĩrĩa ndareragwo rĩ mbura yauraga muthuri
mutito ogwo mukirithia mburi cia cucu na ng'ombe mutito ndurabatara guthugumana haria konda ugethugumira utaikeigua na gutie mundu ngiona ndane ko gujurirwo muno ndio ugethugumira marekereria atiriri ukamarekeria maume hatakire mundu ngiona atiri my brother gona my mother mbura yurite iyo etagwo ya kiboboto na gikuyu akauma nja agatutiga nyumba twehumbirite na munyore ni thiko ici marawita juara ore marawita bagi kimunyore twehumbirite uguo akauma na kingi akambata iguru nyumba iguru kurite biu mbura iraura by then ri mutumia ucio hinya mutumia ucio ni mukami mbogo akaigirira kiratathi kiu kure guothe kuraura macere ma maratathi iguru na my brother rimwe magitagwo uria mukuru ucio second born makamunengeragiriria riri bito iria ndito muno bito cia kuigirira iratathi rutikahurwo ni ruhuho na ndirakwira oko kwa nyumba etogaga muthuhuri utoga theini ndogo etarauma ni raigiririo maratathi mau ndo ndogo ndirauma na muhingite tondu mbura iraura ta ya kiundu ikauru gwe kamurika mianya ina mite iguru mara kamurika murango hingai gatogo ungigira thini ndungiona mundu muthuri that was my life by then na no kuigwa mundu akiuga atiriri we are exaggerating niguo no niguo ndagwire gitumi kimwe ngai ni ari njira ciake cia kuruta wira niguo no ruta wira ri ni njira ta ngenda stand on mundu niguo nikio aturekagiriria turerwo uguo nigetha muthenya wa umuthi ndikana konde ndungata ya ngai kiugu niguo au ndo nanyita ndanyita wega muno ndikana konde ndungata ya ngai kiugu ngakonde ndungata ya ngai thondeke kienyeji onokorwo exactly onokorwo ndire muriku ri ndi handu ngai andwarite niguo onokorwo muthe ni ayathondeka ri ndi handu ngai andwarite niguo ndeciragia atiriri muthuri thutha wa kugerera maundu maya maritu ri tondu nginya cukuru it was a struggle ndeciragia thutha wa kugerera maundu maya maritu cukuru kuingatwo kuhurwo mbara headmaster witu ri atwiraga atiriri goka mucerere aragia niki dioi okay Muthigonde agwita you are Muthigonde riu agwita niki dioi ndirakura tothuirwo nginya ni arimu my brother kaye mandiko maugaga mundu ria wina thina ni amenagwo nginya ni hariu anyina nima ona akiaria mamutigaga akiaria amarumagirira na ciugo oye brother reke ngwire wina thina uhitukaga ngui njuru muno igakorora uguo igetekerera wingire gacira kau nigetha gutengerie kurume na ya kuhitia mucicio kuingira njogo ire gukora kuu mburi no ikuhara ugakora mburi kana mburi ikuringa uruno na igakuruma because it is poverty na poverty ni tuma mundu ameno muno kaga na roho itagwa rejection and poverty is a spirit. It's a spirit. Na ndiko kwira rejection ya jikire in life ndiko kwira nginya nyumite gwitu ndiko kwira rejection ya jikire now akwira move God ride on your horse ndugo no kwira ate wagwa ride on your horse du hero ikiate you ride on your horse ride on your horse niko gate no na ndiki ile cia koragwo primary schools ndikika no cihũthagĩrwo to thikũ ici nĩ kũrahũthĩrwo metha and so forth acaru mahũthagĩra ndikika o ini video ndiyo but in our times wako na desk sikorwo na harĩa mũndũ ikaragira harĩa mũndũ ikaragira mũrĩ erĩ na igũrũ harĩa mũigagĩrĩra mabuku na harĩa rungu mũigagĩrĩra to ride on your horse nĩ kũhaica haha igũrũ haha igũrũ ha ndethiki then magũrũ magwe na guku mutwe na guku mutwe naguo ukomerie haha ukoe flat na maguru ni magwita na guku ugu automatically the day kegatha
ekuhura thende ati iboko nini ni ndana ruwa ha ruwa rwa ki ikumangagia ruwa hana brother ndakinya standard 8 standard 7 ndamuire toria ngai aturaga muoyo niguruta giterenge-ini yakuhuragwo ni mwarimu wothe waingira kirathi tondu na kundua takiara tondu wahuragwo ni mwarimu wothe everybody every teacher tumaguthekere ona ungihituka ni tondu wa rejection uigue kuhura mundu arimu matie na thina nawe niguo but that author of rejection ni rahia thina o mwarimu wothe one day I was late ndatunyirwo ngege ndakinyete ngituka berolinga ngitunyo ngegere na so forth one day I was late mwarimu wa mwa tuthomithagia Rombo primary school watuthomithagia music andu ni mono wathomithagia music when I say that uri watongoragia mathako ma drama and festivals andu ni moyo ndikumugweta na no hoya ngai uri turaga muoya gatuma tucamanie titurwe ndimugurire nyamari umugurire kana umukirire na cio ndikimukirira tondu etikirie gutuika a good vessel ya guthondeka ndugikiria ndi no ko today ndagituika kiria ndi umuthi okay kwani niki nie njoyo ni andu ingi na wendo iyo ni mundu na no waturinaga music na niwe wari star niguo no nyende somanie nake ndimugurire nyama kengwire ni ndacereirwo ri ngigera kamwanya-ini na kuria kianda ngigera kamwanya-ini kanini ngiumira unfortunately mugicamania nake akinyona watigo sama ni kunyona nyonire so ayoka kirathi-ini oi and he was a very young man niyo yatiriri ni anyona niguo ni ndio kana by then tondu na gaciari amwe makirugira arimu makamarehera irio cukuru age makamarehera matumbi age makamarehera bebe but my mother and my father couldn't uguo ithuĩ tutiri andu aria mangiahotire kura indo cia muthemba ta ucio meaning ni kuri na kindu arimu magiaga ya kumena ciana iria itari mbu na nikio ngai anduire uria ndi mwathani urogocwo kiande giakwa kiriragirwo ni mundu wothe wina kindu no tari they are most welcome in my life niguo I call dina kindu ngiofa ndeithie mundu ucio I do offer gladly niguo na ndire thina ndire thina muthuri niguo atiriri mwalimu ucio ni anjukiriire riukirira ritari ya kawaida na kihura bara ari njuru muno bara nditu na ni anguthire kuguru na ki na murangi oiganaga this circumference murangi akijatura kuguru theka ukiguikaga thekerera no ndituragwo ni kiama kiho no ndituragwo no ngitua na matua o mami wa irimu na baba gicuke ni ino cukuru ndikaguthwo ni mundu ndio 7 any I'll do something either I go to jail or die no watu matua mau atiriri no menya njukirira niki one ni njereirwo akugutha nginya gwatura kuguru ni gucererwo ikayarimu na hindi wa njira atiri anguthira njature kuguru acoke njira atiri ndehe mbito igana rimwe thimo tituka tu mbito igana rimwe cia kwirika na hau ngerire no wena ugere gaspits kigana mbito igana rimwe uguo wigana ona thaici tu alicoka akiuga ati nie nire turuite na janenge na nigumigweta tondu ni data yakwa itagwa ithaka ati ni igure turaruite na ithaka agita ithaka agitura turuvai timurwe erore na hindi yo mbure ya yuri tene yakagwa na miti ni mukurwa ati urakiguthwo kiboko it was school but hell runo wahotire horera uraguthwo kiboko nduguikia ngudi ta ukahurwo kiboko nduguikia nawe ukahurwo kiboko to agia mukurwa mutare thuruari ni ngumuruta thuruari na ni arutaga orio ki tondu ni twarwite na ni reportetwo no riu muthe na machungu we fought ni mwaruire ni no ngigwa atiriri it must come to an end mwarimu ucio ahingurie murango gwa kiuma ri ndamaririe nake ta mbogo kana munyi brother na hau no ndagarurukire nginya ndahutia nyama ciakwa ngaigua tinie
Ndaumire nake ta mbogo. Ukimuriga. Ndimumete ndimo ndira mahutia. Ona thaki hota kumukutha. Uwe ni mundu rumena igana tanie na ndiki mundu kinini. Haria parade yakora twathia parade hari iguru. Na ru haria rumu marugamaga ni haitagwo mahiga. Ngira mahiga nginyita uguo mbura ikiuraga. Ngimwendera kuraga umuthi. Ndigusha kuhurwo guko ni mundu wothe mutiji arite baba ni gicuke. Yagwire. Mugari mumeguoya. Ka ofisi kari kahinge. Gikigira rimwe ngigutha murango. Gicoka ngiuma. Gokiuraga ndiameiguaga muthuri. Niko ngĩkerire mwaki ndingiahĩire. Hĩndĩ nĩ gũcokera ndacokerete standard 7. Mĩaka 8 cukuru ũtũragwo ũkĩmũndũ. Mĩaka 8 ũtũragwo ũragwo. Ngai. Nĩ mũndũ mwarimũ wothe akuonera kaũra kũhũra. Mũndũ ũngĩahĩtio kahũrwo on behalf. Niĩ mahĩtia marĩa ndanambia ma andũ angĩ. Andũ angĩ mahĩtia matikũhũrwo we nĩwe ũkũhũrwo. Let me tell you sir. I have suffered. Rĩu wĩkĩhiga gũgũthiĩ atĩa? Ngĩinũka. Ngiugaga mbu. Ngai. Na nĩguo kanua gaku gathiaga. Ngĩambatĩrĩra tondũ gwitũ kwarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ngĩkora my father. Ngĩmwĩra kuma ũmũthĩ ndigũcoka gũthoma. Ngĩmwĩka rũgano. Passion ya Ndari nayo ri. Na nĩgũkwĩra kaũndũ kamwe my father ekire. Ndĩciragia Ngai nĩakamũhe muoyo. Passion ya Ndari nayo ri. Ngĩmũtarĩria kuma standard 1 ũrĩa njũkĩte. Na ũrĩa arimũ makoretwo me against me. Na ũrĩa ndamwĩra. Na ũrĩa nake ndĩmwĩtigĩrĩte. Tondũ ndĩciragia ndamwona ekũhũra. Nĩndirona my father agarũrũkĩte. Ndamuface na truth. Akĩgarũrũka. Rangi agĩtunĩa. Mbura ĩkiuraga. Anjĩrire ntũthiĩ cukuru. Mbura ĩkiuraga. Akĩnjĩra githĩ nduoko kiuragĩrwo. Nĩtũthiĩ. Ndamũrora gũkũ rĩ. Nĩkwanjia gũcuha ũũ. Tũgĩthiĩ cukuru. Kengũire. Mwarimũ aikarire headmaster. Rumu kĩrĩa office ya headmaster na ndaumire. Deputy not president. Deputy head teacher. Ari mũrata wa my father. Na nĩmanyuaga nake. Na nĩmaheanĩte gĩtĩo mũno. Harĩ kaũndũ ekĩte gwitũ itegũtinda ngĩkiuga haha. Kaũndũ kega. No kega rĩngĩ kwĩra after this. No tũgete kega, no tũkega, tũgete kega. Rĩu arora my father rĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ. Anjĩrire we uma ũthi kĩrathi twarie na your father. Ngĩmwĩra ndirauma ndĩrenda kũigua ũrĩa mekwaria. Akĩnjĩra uma ũthi kĩrathi. Baba akĩndora na ritho rĩakwa nja ndũkaume. Mwarimũ ũrĩa agĩtwo akĩnjũria githĩ mũtiarũĩte na Isaac tondũ kĩu nĩkĩo gĩakũrakaria. Ngĩmwĩra tũthiĩ twarũa nĩ wakũrire twarũĩte. Baba akĩnjĩra uma akĩanĩ gũgũthũka akĩnjĩra uma ũthi kĩrathi. Ngĩthi kĩrathi. Kuma hĩndĩ ĩyo hau nĩho hacenjeirie. My life in primary school yacenjeirie hau. Tondũ ndaruta ndwara. Na nĩndatũraga ndĩ mũndũ muonere mũno. Ta jana igi yakitaga heka mũndũ gĩtagwo Kabengo. Nĩndĩgabuataga mũno Kabengo. Kabengo nĩgabuataga nĩ kuona ũrĩa karerwo nĩguo nderagwo nĩ aciari. Ũrĩa keragwo nĩ mũndũ ũcio makitaga nake. Ũrĩa keragwo atĩ your father was a Chakobana. Atĩ na nĩarathũkia environment nĩ gũcina makara. Ũguo nĩguo nderagwo. Ũkerwo maũndũ marumithanio na aciari. Now let me tell you sir. Ũhoro ũcio wathira rĩ. I continued. Nginya rĩrĩa ndakiumire. Ngwenda gũkuonia atĩrĩrĩ. Also in the school. Nĩguo. No ndacabaga rejection. Na nĩndonagĩrwo mũno. Nĩguo. Na he kaũndũ ndakwĩra my father rĩ. He kaũndũ ekire nyonaga ta Ngai gagatũma Ngai amũhe muoyo. O ũrĩa ahanaga na ũrĩa arĩ. My father rĩ. Ndirĩ ndaigua. Despite he was a dangerous lion. Ndirĩ ndaigua even a single day. Akĩnegania my mother. Nĩ gũcererwo ngwatanĩro. Okay. Ndirĩ ndaigua akĩnegania my mother. Nĩ gũthiĩ ngwatanĩro. Ndirĩ ndaigua akĩrehe thĩna nĩ my mother kwĩharĩria tene athi kanitha. Okay. Ndirĩ ndaigua fight my mother
onestereirwo kiuma kanitha he gave my mother right to worship niguo na kiu nikio giatumire ithuĩ tutuĩke tondu my mother nake agicapitalize na that agitutwara kanitha niguo na tigana itangĩenda kwaria horo wa andũ acio angĩ myself niguo ni my mother nĩ amĩkire sure ndĩ kanitha-inĩ wega niguo na my brother ũrĩa wĩ thutha wakwa in fact nĩ mũini okay nĩ amĩkire sure twĩ kanitha-inĩ wega na acio angĩ harĩa mũndũ aiguaga nĩ ekũnogera na kĩ ona my brother ũrĩa mbere yakwa ndĩmũĩ mũhunjia niguo kũu mbere ndikĩũĩ ndikwenda kwaria horo wa mũndũ niguo no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ people face a lot of rejection niguo tere nda face-ire no nĩkĩ gĩtũmaga niĩ mũthenya ngugĩte atĩrĩrĩ nĩguo tũthome niguo ndakwĩhoya ndikiuka nĩ ũgĩtĩkĩrire niguo ũthomere ndingĩrega gũthomera mũthuri thomera rĩrĩ mũthuri thomera Ayubu thĩinĩ wa Job nĩ ũgeithirio by the way nĩ mũndũ gwĩtwo Steve wa Maxi security Steve ni ajirie ndoka gũgeithie rĩrĩa gũka gũkũ rĩ niĩ nĩ ngagũra ranji tondũ mũthuri ũcio reke ngũĩ ndamwe nĩ ngamũthĩnjĩra he's my number one fan band ngamũthĩnjĩra gĩcogo ndathiĩ twĩ live ndĩmũkoraga hau ndamwĩra nĩ ngamũthĩnjĩra kĩrĩa gĩcogogo oka gũkũ tondũ nĩakoretwo supporters mũnene wa ministry itũ ya DDC kũrĩa Gaciĩ niguo no tũraskuma ũkĩhungũragia rĩ Job 5 ũkĩhungũragia rĩ kanitha witũ no tũrapũrani ũrĩa tũgwaka niguo na njũĩ Ngai nĩegũtũhe supporters na ndigaka harambe niguo na njũĩ andũ nĩmegũtũgũrĩra cuma matũgũrĩre indo ciothe we build amen the plan is there Job 5 nĩ Ayubu 5 mũhari wa 18 Ayubu 5 mũhari wa 18 tathoma igwe mũthuri kejige kama microphone gaka we nĩgũkorwo nĩaturagia mũndũ agacoka akoha wega ucio nĩ Ngai nĩaturagia mũndũ agacoka akoha wega wewe wanjĩra ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũturĩtio nĩ Ngai ũgĩthoma no gũkorwo watũraga rejection-inĩ toguo ndĩratarĩria no ũkorwo kwanyu watũraga rejection-inĩ ũkĩrĩa ũkĩnyua nĩ thĩna watũraga ta thwariga no Ngai rĩ ti ngoma Ngai nĩaturagia mũndũ niguo agacoka nĩgũtihia tondũ nĩaturagia mũndũ ĩno ĩgĩkauga atĩrĩrĩ agacoka akoha wega gũtihia nĩamũtihagia na moko make na macokaga kũmuohania na agacoka akamuohania niguo ũguo tũrĩ rĩ kana ũguo ndĩrĩ I don't take it as if nĩ ngoma warĩ mũtũrĩ-inĩ wakwa I take it atĩ nĩ Ngai warĩ mũtũrĩ-inĩ wakwa akĩndihia akĩnduria nĩgetha anjohe wega na andue kĩrĩa endaga nduĩke nĩgetha narĩthikagĩrĩrie andũ tondũ no ũkorwo okorwo ndambatire ũguo ndĩrĩ no ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ korwo ndarerirwo andũ makĩona gwaciarwo kamũraika tondũ ndauga episode-inĩ wengĩ nĩ gwaciarwo kamũraika njoke ngũrĩhana kamũraika na ngimarĩhana kamũraika ndingĩthikagĩrĩria mũndũ o wothe Ngai nĩarekereirie hũrwo nĩ arimũ Ngai nĩarekereirie nyingatwo cukuru ngĩrumagwo Ngai nĩarekereirie hũrwo mũno ngĩtagwo mũthigode and so forth Ngai nĩarekereirie ngerere maruo ma my father Ngai nĩarekereirie niĩ njoke thiĩ na kũrĩa ndakwendaga tũkendie mĩtharaba ndakinya gũthũkũma tũkendie mĩtharaba tũgetha waramano kana waria wa mũtũrĩre nĩ tondũ nĩendaga kũnduria acoke anjohe wega nĩguo mũthuri ndingĩendia mũtharaba mbeca cia mũtharaba itingĩnjigana ciringi 15 itingĩnjigana rĩrĩa twendagia mũtharaba ũmwe mũthia mũkaia mĩtharaba ya andũ aku rĩu mari ĩni Eddie kwĩrire the reasoning was mũtharaba ũcio ndũngĩtũma mũndũ atuĩke haice naguo athiĩ kwa Ngai ndũngĩkinya kwa Ngai ũguo kana ũgũkĩria rũĩ-inĩ rwa muoyo ndũngĩũkĩria hau gekagĩrwo kaburi-inĩ aca nĩ gakĩririkano nĩguo na wathiĩ kwa kaburi-inĩ nĩ kuga andũ anyu matirĩũkaga hau ũkũririkana nĩguo reke tũkũririkane na atumia arĩa marugaga terapia tũgakĩruga tũkendia mũtharaba ũmwe wa ciringi 15 na tũkawendia na tũkarĩa Ngai no nginya angĩarekire nyendia mĩtharaba nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ nduĩke ũguo ndĩ Ngai no nginya angĩarekire niĩ thiĩ kũrĩa Naivasha njikare Kayole thiĩ kwa mũndũ gwĩtwo twamwĩtaga Mũgema mũthuri kũgucia bangi ĩni na kũnyua tukanyua gacuba ta twendagĩrio ciringi 10 yetagwo 10 nĩguo tukanyua mũno
mundu wanyu wa tutatu aguragirwo thamaki ngai tutatu nganina nigetha ndie thamaki na thamaki icio ta icio cia 10 nigetha ndie thamaki tondu ndari hau na muthenya umwe brother kengwira urimu ni muru but it was a process of making niguo muthenya umwe ri nitwathie kwa mugema no andu aria marathike ndathie hutetie tondu already githe nitocite niguo atari ndathie kwa mugema ri ndathire ngiuga atari na nie ndi principles ciakwa na ticenjagio ni maundu niguo ndathire ngiuga atari umuthi ni ndiranyua tutatu thamaki iguru niguo kiangwire nginyua jamba ingi kenagirira ri ikigura cigite raini ngirikia kau kugeka oguo ri twi raini kiangwire muthuri kigwa kana no tukunure kigwa karinga kagi karekia ngiuga thamaki iguru ngiria thamaki yake riri totoigana oguo tutirapia ri ngigua kiongo ri nigikwanirira muthuri ningwanirira kiongo nigikwanirira woi ndarugamire kimera atiriri ndainuka mala ne turu na we muriu rindi na ne turu reke kwira na kono ndite ndagire ningoinuka na ndainuka umuthi mutikanyona jana igitheka ta cianyuite nginya bangi igitheka ngacira ndainuka mothe mutikanyona ngirwa ni uria waragia ngirwa yetiga ngoma riu ciaragia atiriri riu twaragia tukiaria present twaragia past tense ni yari language by then okay ngirwa atiriri we ni ugatiga ngoma ndakuri ni uritiga ngoma ni watigite ngoma hindi iria twakwiriire twagutariirie riu ri no menya ni ukamenya ni twajuite we ni ciajuite senyire ya gicagi ya urimu ngimenya ni kamenya twajuite riu we rugo no menya ni ukuhurwo ni ukamenya ni twajuite tutiakwirire ng'aci no gatuinukia ng'aci ori hari jana yetagwo ng'aci yaumite gwa itonga na ng'aci ri athia na 100 na gatwaragwo highway kagambage kong kong gai gari igikiria ri speedometer hari kinyaga ri niriraga no eguo ni urangengere iragwo ni huragwo ngengere yagamba kong kong na yode turera ng'aci atiri tuinukie we na hindi makamundu gakamete na steering yugo na ni kariu ni gathiru my life today it is God uria nduraga umuthi the glory belongs to God I called yakuire by then rĩrĩa ndaiguire nĩ ng'aci gatuinukia ri ngĩka mathabu ma naihenya ngiuga atiriri ngoro-inĩ jana ĩyo nĩ ĩrĩtũraga ng'aci ini ndacokire na thutha ngĩgũra mĩriaria iho ĩkũraga na kũrĩa Naivasha ngĩgũra mĩriaria ngĩũkĩra ngĩgwa mwena ũrĩa ũngĩ ndaturie maru ngĩhoya ihoya rĩarĩ ritũ mũno na ngĩra Ngai ndarĩ ũko ngũrana na kĩremba Ngai ndĩ mbere ya Ngai ndamĩkire mĩhĩtwa itarĩ ndakinyanĩrio no mũthĩ karĩ baba ndamurie ndarĩ baba itu ohire kĩrembe mũrĩo ndaugire atĩrĩrĩ ndarĩ ũko mũthĩ Ngai ndarĩ ũko mũthĩ ngũrana na kĩremba rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩorĩragĩra Ngai wa mamu wanyu tondũ rĩu we nĩ wariganĩirwo na mwĩra Ngai wa mami tondũ niĩ nĩ njũĩ mami nĩ mũhoi na nĩ arĩ Ngai wake na tũiguagĩra tha na nĩ tũprotectaga niĩ reke ngwĩre mũthuri rũcinĩ ndekorire ũrĩrĩ no ndio ndainũkire no mwĩrĩ wothe rĩ kũrĩa kayore rĩ arĩa marokire rĩu matiũĩ kwani tũmĩgaga tũiganaga ũguo nĩ ndarĩ na mĩigua ndarutirwo 3 weeks handũ ndaigua mwĩthwa ndeka ũguo rĩ hena tũmahira hau kahethwathwo ngarutwo mũigua mwĩrĩ wothe tondũ ndagaragarĩte tũmĩgwa-inĩ tu tũgathĩcanga nginya mũgongo nginya Ngai nĩ mwega atĩ ciĩga imwe nĩ acihithire kũraihu
Singiari thece nä kä njätagwo cia thiri Ngai nä mwega tondå rä u rä niguo ndå kä rä kä rä kå ndå kå ngä å kä rä na nguraro no Ngai nä mwä hokeku ndetä kä rire kå gä a na nguraro nguraro cia tå exactly niguo na rä u rä nä ngä kenagä ra Ngai nä kå ndå ria muoyo onokorwo hena kä rä kanä itahingiria å kiuga ndakä rä å kuona ndikä rä må rä u tha ici atä nä nguhanä ndarä å kirwo nä ngå kuoha nä wä rirä te må thuri Rerio nä kambuni nä rä tana kiremba atirä itherå niguo rä u no akiuga må ndå wa Ngai maå ndå mau mothe rä ndageragä ra ngä thondekwo nä Ngai ndageragä ra Ngai akä ndwara niguo na ngä ciria atä rä rä in life tondå ndakä gera maå ndå mau mothe rä no gå korwo maå ndå marä a ndagä rä irwo nä kå gerera rä hihi nä getha nduä ke kä rä a ndombä two nduä ke rä no korwo nä magä thira niguo here comes the man of God ndaingä ra thä inä wa marriage tondå ndä ratarä irie niguo it became chaotic niguo na yatuä ka chaotic rä tondå ndä ratarä irie rä niguo nä ndagire na very big heartbreak ä rä itangäeciririe okay na heartbreak ä yo rä nä yandonyereirie kå ndå kå ritå må no tondå ndäarä heartbreak tu o kå rä niä niguo it is a heartbreak to my mother it is a heartbreak to my brothers niguo it is a heartbreak to my friends niguo na wanyita na even in the society at large na thä inä nginya wa kanitha tondå nä ngå ririkana ndaruzire many friends ona andå ndanahoera Ngai akamekä ra miujiza niguo ona magä te gå ciara Ngai agatå ma maciare they became my enemies after that niguo tondå matuiranä nie må ru na ndikwenda no må thä mathondeke matuä ni mwega Ngai nä we mwega Ngai nowe mwega na Jesu akäaria ugire keria kwaria guo tari tå rä ka but ndigä kä maka niguo tondå no må thä matirä macoka in that kå rä arata ndateire matagatuä ka arata kwa rä ngä niguo na matakahota holy face despite nä macokire kå menya the truth matingĩhota gå coka mwena wakwa na nä ndagereire heartbreak yarä nene such that nä ndakwä raga å rä a ndagä ire ironda cia nda niguo nä wanjäraga kå ndå wathiaga kä oro kä hana thakame ndaharagwo thakame niguo na I suffered a lot but I decided deep within me niguo I want to go through this niguo na nä kwenda njä re må ndå ratwä rorera atä rä rä kwa Ngai rä nä kå rä kå gerio niguo na nä kå rä warä kia kå gerio rä nä kå rä gweterera results gå tirä må ndå wä ka kä geranio må thenya wa må thä agacoka eka kä geranio må thä akona results rå cio niguo andå nä metagä rä ra ona tiga nä må ndå å mwe tå rarä nake ngä heana example na the little things that we know tå ratå raga andå meka kä geranio gä a KCSE å geterera for so long niguo nginya hä ndä ä rä a kå rakä geire må ndå å gwä two Magoha arakuhä hia thikå cia gweterera niguo no Magoha akuhä hia thikå cia gweterera kä geranio rä ndanakuhä hia thikå cia gweterera kä geranio kä a Ngai nĩma weka kä geranio nä kå rä gweterera very true and this is where many people are failing niguo matirahota gweterera rĩ tondå ngĩeterera rĩ one ndũkoragwo ũkĩmenya niguo ũkanyita kĩ rĩrĩa wetereire ndũkoragwo ũkĩmenya kana wĩ mũhĩtũku kana wĩ mũgũu niguo ndũkoragwo ũkĩmenya okorwo wĩ mũhĩtũku rĩ ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo akĩmenya nĩ atĩ ndahĩtũka nĩ ngũthiĩ next level ndagwa I will remain in the same level now the stress comes in hĩndĩ ĩrĩa ũtaramenya kana nĩ ũgũthiĩ the next level na next level rĩ in life rĩ mũndũ wothe akoragwo amĩrirĩirie that elevation mũndũ wothe akoragwo amĩetereire na tondũ ũkoragwo ũkĩmenya rĩ ũgeraga process ĩtagwo ya hibernation arĩa manarĩkorwo na mĩtĩ ĩtagwo ya prams ngũheana example na kĩrĩa njũĩ mĩtĩ ya prams matunda ma prams he hĩndĩ ũngiuga mũtĩ ũrĩa wa prams rĩ nĩ ũthiĩ ũtemwo twakie mwaki naguo no watema nĩ ũgũkora mũtĩ ũrĩa rĩ magoko nĩ ti momũ wĩna gũkũ nja ũrona tarĩ mũmũ
Iniguo. No watemo gakora ti mumu. Etagwo the process of hibernation. Muto ucio koragwo no muigo. But riri waguo nduri ho. Process ya thira hibernation ri. Muto tuikaga wa green. Ukagĩa na mahuti maingĩ. No kaje kuruta matunda. Now that process ya hibernation weterere kigeranio nĩ ũtũmaga mũndũ wa Ngai andũ mathiĩ kĩrabu. Mũndũ akaje kũnyua joy akeyagira bata agatwe nĩ mũthũre nĩ andũ othe just because a woman momenyandire wĩna mĩaka 18 momenyandire wĩ adult ndauma thĩinĩ wa nyũmba yaku kana nĩ athiĩ na mũndũrũme ũngĩ we ũkanjĩrĩria kũnyua joy mũndũrũme momenyanire wĩ mũgima we wĩ mũtumia mũgima urahota gwĩtuĩra matua nĩ athiĩ na mũtumia ũngĩ ũkaingĩra kĩrabu ũkanjĩrĩria kũnyua joy ũkayagira bata ukaje gwethesa ndawa cia kulevia. That one is not the way. Iyo ti o njira. Njira ni kumenya atiriri ndikigeranio-ini na ni njagiro ni gweterera guikara in this process, guikara in this period etagwo ya hibernation. Ndaikara in this period ri okora ni hitukite kigeranio ri tondu Ngai ni mwihokeku muno makiria niguo Ngai ni ekurihia andu no matinde ma comment haha niguo mundu uge uri ciragia uri onaga ukioka council to ni counselor mabicane comment ine mauge maundu maria mekuga but Ngai ndahana uguo niguo God is perfect in discerning and examining the spirits and the minds of men niguo uguo Ngai ni ahota kurehia mundu rari na mahitia hindi no ragerera Ngai ni ahota kurwa after all these things mundu uimanjaga victorious niguo ni uria utari na mess thini wa kihiko kiu niguo na wanyita riri wikurukagira uria na iyo ndukanahenio ni mundu ni eke uria kwenda ni uge uria kwenda onoka haha SYMO ni ahenanie ni uge but the outcome that fruit ni yarionania niguo ate mundu ucio ri Ngai aramutuireire atia niguo we okorwo na mahitia ndukahoya niguo ndukara ruhi but there is a season etagwo hibernation uikaraga ta wi muku my brother na ndiraria out of experience mariko ta mawe bageragira wathie kuri andu matinge gwetikira no anyita mbeca cia kuona ikora tondu you cannot settle mind gutiri mundu gia na bia meciria matari settled na matari na target na rĩrĩa mutukanire ri ndungihota kugia na target niguo na nĩkwenda gwĩra muthuri muthenya wa umuthi gutiri mundu iha marriage yake yanagwa utari waririo ni Ngai at a certain level at a certain season in a particular time Ngai ni amwaririe either na kiroto niguo kana na undu ungi o wothe kana na kioneki Ngai ni amwaririe niguo ni hari ata understandire ani kwenda gwira atiriri niguo hindi oragerera that ukoragwo wetereire macokio makigeranio kiria wekire niguo oko ni uhitukite ri people will see amen people will celebrate together with you niguo na hau ni ho menaga andu aingi muno ugathura andu aingi muno ugatua mundu wothe ni muhitia niguo ugatuta ithuothe twari kuhikitie kana ta ithuothe riu andu makiuga arume ni ngui arume tigana na arume ni ngui na rahikitio ni umwe niguo ti kwenda niguo hau ni hatuma mundu aturie maru ahoe mundu ucio Ngai ndaguthaitha aracemania na kirori kimuringa iringa akue athio ta kiurago athio ta ngano niguo but in that particular season kile gitumaga wage ukua ri no thi kaburi ri ki haha muthuri thoma Luka 22 yo ekirikana ni giki kieru yes Luka 22 ina negorora nginya kirikana ni giki gya thimu tondu maundu mothe ri mariko mange mogaga atiriri mekikaga kwa wega Luka 22 kwambĩrĩria ki ndĩrenda urone muhari wa 31 ndakora ritwa rĩakwa haha ina very Luke 22 verse 31 nĩramĩona niĩ nĩroga Simeoni good etiyo leo Simon
ta mwite wega tukamuta Simioni Simon exactly ni kwari Simioni ni kwari Simoni ina mbere ruha nguonete ta tetwo shaitani no tiguo ni Simoni ndaigua arauga atirire shaitani no tiguo hau mundu agikio Simon atirire shaitani ni ahoete ati aheo inyue muthunguthio ota uria ngano ithunguthagio no niiri ni kuhoeire nigetha gwitikia gwaku gutigathire nawe warikia kugaruruka ucoke umagarire ariu a ithe witu nake akimwira atiri mwathani ona kinya umagarire ariu ithe witu higa Bible okay atiriri Simon yarero atiriri ni Jesu okay hindi no ni hindi hibernation hindi no ni hindi ira guthukite muno niguo hindi guthukite muno ri nigwenda mwiroreri amenya atiriri ni hindi ira ngoma akoretwo Saitani akoragwo ahoete rutha akuhoire rutha aguthunguthie tangano riu umenye hindi no twaria ti hindi ya Ayubu aiguthunguthie tangano akaingira thiini wa family yaku hindi uratwita urugarome ni masaitani hindi urathie handu nginya gukomba nduka mwendi akakurega nie brother wanathie nduka nduri kindu kurakio karira nduri naki tondu nginya like, let me tell you about the spirit of rejection. When the spirit of rejection comes to you, no one nginya bia ni ko rejectaga. Money has ears and eyes. Besa tikirata thikiuonaga. Besa ne power. Besa money by themselves is a kingdom. Besa ni uthamaki brother. Na ni uthamaki uiguaga. Na ndirakwira atiriri, when you are rejected, that kingdom called money ni kuregaga. Ni gwakiaga rucini my brother. Ndire gya kuria, ndire gya kunyua. Ndirage. And I could cry such that mundu wi njari ni akoigua brought any tondu rarira atia we ndwikiriro kia mundu rume mani urenda ndira riu ni kanua gaku muthuri ni kaiguagwo ni kanene exactly riu urarira ugakinya handu nduri fata nduraigua wina fata gutura thi uraigua you better die riu haha nduri no ndu wa kwira Ngai tondu ukumwira atia maundu maria mothe ngirendia kumwira ni umwirite yet he is very far from you because it is in the season of making go to the favor that season of making did the favor that season of hibernation did the favor like agura muthuri garira rucini garira gakoma gwakia gakoma gugakia riu iria nginya thaa no thaa thita ngeciria no ndiokwira guku ninguthie na haha thi ngacaria kindu ingiria akiriokia kina Iria nduri nginya bia cia kugura kina Iria atiriri ndathire atia kina Iria ri ndakomba ri keki Iria bagiti ni rafatara gutinda ri gicamukio sinda kunywa edire sawa wathi ugakora atiriri mwendia ri na ni ro kwendagiria wona makoini ri ni ndahuthirite brother ngahuthira maciringi mothe maria mara nyumba one bob uguo maciringi maria cokanagiriria nyumba wathi kugura gukomba mwendia akororo uguo akwira riu ri na wamenya ngani ri ndikenyi magwe kugweta tondu akigatuka karia ndagithiaga tondu ngiakihotire nginya guthama nyumba ni yabatire bei ona ni kuoherwo ndeheirwo ini nyumba ni kuoherwo ndoheirwo ndiahotire kumiriha till today ni kuoherwo ndoheirwo na nguruvu ya andu a mucii ucio tondu ndekiritwo tondu akihanaga wa mucii ndi ndauma till today okay ndi ndauma ni nguruvu ine andu a family okay tondu akihanaga wa family itakirihaga nyumba mutumia gwake njia we ukihana wa family itu ata twina mahoya ri tuwikira nguruvu ine godire wenda indi muno akiona ni rafatara mahoya seriously Ngai ni atumaga riri gutikiaga to oasis of tuthima turage tuthuka to kuhe relief ndakwira atiriri muthuri ni ndariraga ndauma nduka ugakora atiriri mutumia aradia nduka akwira atiriri ithe muthuri ni arehire thina ndarenda ngombo ngaki ugacoka nyumba na ni hari na ndio hwae ndo naria
kwanza waigua hambiriria ga story ukamenya ni uguo ukamenya ba ukamenya ni uguo na ndikina mutumia ngotoma ndikihithe ndimwira athi ugete ni nguka hwa-ini no ni it's me and me on top of that brother umenye maisha matirugamite oguo umenye ginya nguo cia gwikira na riu uthiraga ugathirirwo ni tukuo uthiragirwo ni nguo ugathira weight oguo kanjiriria gucekeha nguo iria urekiraga ri igatugata cia kimuthuri kinene mari urekiraga ri ukora he undu ramafunga haha ai igaikara kaundu we niyo tarikega ni muthuri ni anga ni ndakoro handu no menya ini live na nĩ ngwenda andũ mamenye ũguo ini live nĩ ndekorete ngerete rĩrĩ ũritũ mũnene mũno watũmaga ndĩrirĩrie mũthenya ũmwe ngari ahũne ndũnanyita ũrĩa ndakwĩra ndakenyita ndakire tondũ ni ndarirĩti I have related with that. It is very serious my brother. Kuria hone kuria andũ amararia mũndũ akaria akahũna ni muthurira ke ngwire he hindi ngerirĩria ngahoya Ngai kwi muthenya mwathani ugatũma ni ndie hũne let me tell you muthenya ũmwe rĩ enjo tũrarĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa episode ingĩ tũrekĩte rĩ ndindĩkĩte hurumbarũ na mũtu ndoririo nĩ mũndũ warĩ na mbeca nyingĩ mũno aigĩte nduka a lot of money na arĩ na nduka family njega na agaciara mahatha twathaka na mũndũ ũmwe waciara mahatha mũndũ ũrarĩ akahũna tirĩrĩ anjũririe atĩrĩrĩ waumire kwanyu Nyandarua ũrĩre kũrĩa waru wa mũtũrũ ũke ũtunye bunda cia kabete wĩra tondũ ũrĩa ndĩraruta rĩ it is equal na bunda akĩnjĩra ũkũninĩra iratũ gũkũ na ndũkauma na kĩndũ no umire na kĩndũ let me tell you ngire na experience nene mũno ya life na gũturwo nĩ Ngai it was my den of making nĩyo ngurugerera tondũ tũgaturwo nĩ Ngai na after all no kũ ndacokereire Ngai so nĩ ndaumire na kĩndũ no mũndũ ũcio within time family yake kĩgwa kila kitu nduke gĩcoke kĩgwa nĩngwenda ngwĩre ũhoro wa maguta twanaria nawe a lot of things nginya ndanaika story andũ makahũra social media page cia Facebook ikagwa ũmũthĩ ndũngĩpostio na kĩgetingĩ kĩa na trending na nicio cia trendaga by then ũrĩa mũndũ ndekĩte kĩrĩa yake ũrĩa Ngai amũragire and so forth maguta matirĩ itherũ andũ mathakaga na maguta nĩ ũgwati kengwĩra mũthuri mũndũ ũcio nĩ athirire tondũ niĩ ndiatuĩkire ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩyo ndanjirie gũka mĩtambo-inĩ na kĩ ndarĩ mũthure kuma nda ya maitũ nĩguo nĩwanyita rĩrĩa ndagĩcaba rejection kũrĩa ndathiĩ reke ngwĩra mũthuri ũraingĩra mũkawa ũkaingĩra ũguo ũkoya ngathĩti baba ũgathoma kũrĩa guothe nginya gwa ikuũ mũico wa ikuũ wetereire narĩ korwo SYMO no aingĩre mũkawa ũyũ auge ho gĩkombe gĩa cai ndekũingĩra na ndũgĩkomba ũgetia maĩ mahiũ ũkainũka na nduma na ũkire rũcinĩ ũkĩrĩraga ũkanyua tũmaĩ tũhiũ wĩ mũhũtu piũ tũgũtemanda ũkainũka ũkĩrĩraga mũthuri bara ũguo ũkĩinũka ũkĩrĩraga tondũ na nyũmba ĩrĩa wathi kũhingũra ti yaku na ndĩrĩ onaki na he ũndũ ũmwe nderĩte Ngai ndikarora kũrĩa andũ oimire andũ aingĩ macabaga ũmũthĩ na magakorwo makĩmenana na andũ ao tondũ back in them here nĩ marĩ kũndũ gwa gũcoka niĩ haha nĩ ndatharirie ndikoragwo kũndũ gwa gũcoka na ti na ũru nĩ ndaugire niĩ ndirĩ kũndũ gwa gũcoka gũikara ta cũkũra ũrĩa warereirwo Nairobi ndũrĩ kũndũ ũĩ wakũria na cũkũra iria ingĩ na ndũrĩ gwa kũinũka ndũrĩ andũ ao andũ aitũ nĩ matĩaga hĩndĩ ya kinya Ngai andathima na indo but to me ndirĩ gwa gũcoka ngĩtharia na atĩ ndĩ na gwa gũcoka tondũ akĩgua ndĩtire totindinĩkanĩte nayo na kũrĩa na maibatha nakĩ nĩ ndatharĩtie ndirĩ gwa gũcoka ũguo ona kũngĩhiũha ndĩ gũkũ
Nairobi ndi gwa gucoka ni ndatuite matua. Let me tell you my brother, ukainuka ukiriraga ndu gia kuria ndu gia kunyua, and one day ne ndirikanaga muthuri hena njamba na ndacokire kumira thutha wa miaka mingi ndamĩria nĩ wĩkaga ũru mũno. Njikarĩte mũkawa ndũrĩ andũ ũrĩa ũngĩkĩrwo atĩ nĩ mũihũru wĩna andũ no nĩ mateti. Njamba tondũ nĩ tũyaine ĩkaingĩra ĩyoka ĩgaikara harĩa ndĩ ĩkauga thimĩraga kũrũe nuthu nĩ thaa 9 yo nĩ mwarimũ niĩ ndirĩ ndarĩ ona kĩ thimĩraga kũrũe nuthu ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ ndũrakĩngũrĩra cai wa gũikũrũkia yakwĩra ũguo ĩkanjĩra nĩ ndamĩrire ĩyo nĩ I gathered all the courage thutha ũyũ mĩaka mĩingĩ thutha ngĩmĩra na we ũrĩa wanjĩkaga na ti rita rĩmwe rĩu no wamĩgũragĩra cai naki na nĩramenya niĩ ndirarĩa ndĩranyua maĩ mahiũ nĩramenya ndũrĩ na mbia ngwĩciria no harĩa mũndũ ũmwe oyagwo nĩ ngoma akahũthĩrwo akũnyenyage ĩkũrĩaga kũrũyo mĩroreire ũguo Ngai yatũma nginya thaa ici njigua ta ngĩconwo nĩ ini mũthuri ĩkarĩa ndĩmĩroreire kanungĩte atũrauga atĩa ĩkarĩa ndĩmĩroreire nuthu no ndĩ ũmũthĩ Ngai ĩkarĩ mũndũ atĩ ngũrũwe kĩndũ gĩothe ũngĩarugire kĩngĩrĩka nyama kĩndũ gĩothe kĩngĩarugirwo kĩ nyama nĩ ngũrĩa we no nitagĩkĩhota kũrĩa twĩna mũrata wakwa hau ũcio ndarĩ nginya thoni na tirita rĩmwe mũrata ona mũndũ ũngĩ mũrata waku no ũingĩre mũkawa ũkore ikarĩte ũguo na reke ngwĩre ona tikaba ũkĩmĩtharia the same level he was 2 weeks ago nĩ tũracemanĩtie I bought him a tea na gacabaci but the same level he was mĩaka ĩyo yothe rĩrĩ ũhoro wa more than 15 years mĩaka ĩyo yothe he is in the same level ndarĩ uma hau yes ndangiuma ndarĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ angĩhota kwĩĩkĩra tiga kwĩgũrĩra gakũrũ rĩu ngwenda ngwĩre atĩrĩ mũthuri rua atĩ wamĩrire atĩa wamĩrire nĩ wahĩtagia mũno ĩni tondũ wona no wona ndauga ũguo mũndũ ũngĩ akiuma mwena ũrĩa akiuga nĩ wekaga mũndũ wa Ngai ona rĩrĩa ona mbia no gwĩkaga ona gũkũ no mũthĩ ũyĩ rĩu rĩ ngwenda njuge atĩrĩrĩ mũndũ wĩ harĩa ũragerera maũndũ nĩguo ma rejection na akagerera heartbreak heartbreak ti itherũ mũthuri rĩu nĩ maũndũ marĩkũ ta marĩkũ wa face after heartbreak kana nĩ maũndũ when you are heartbroken it is more spiritual. Okay. We wonaga andũ amaugaga atĩrĩ gũtigana gwitũ nawe gũtingĩtũmaga thĩ na igũrũ inyitane nĩ nyitanaga brother thĩ na igũrũ nĩ nyitanaga ugaga gũtigana gwitũ nawe gũtingĩtũmaga thĩ na igũrũ inyitane but nĩ nyitanaga tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrarĩ nawe rĩ kũrĩa arata wokire nao mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩguo na ngĩmaiyũkia harĩa arata ndokire nao mũtũrĩre-inĩ waku no ngĩmaiyũkia nĩguo ũmenye arata acio nginya marĩ akwa tene matuĩkaga thũ twatigana nĩ ma arata arĩa marĩ atene orĩa matuĩkaga thũ so thĩ na igũrũ nĩ inyitanaga nĩguo na ndĩrakwĩra brother okorwo he kĩndũ ngoma tekagĩra advantage nĩguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa marriage yagwa ĩnĩ marriage nĩguo ĩngĩgwa kana nĩ ya bishop kana nĩ ya mũrĩu kana nĩ ya yagwa ngoma aingĩraga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na magũrũ merĩ nona harĩa wathiaga kĩbarũa nĩguo ũthiaga ũgabutwo oro ũguo nona bitterness ya kũnyita ũthiaga wĩita akũrehera ũguo gacai ũkanjĩria complain atĩ kena mũhũyũ mweaga mbirika na igũrũ ũguo mũgekĩra mũhũyũ mwĩciragia nĩ ng'ombe iranyua agaki ũkarehe bunjo na ti kwenda wĩ mũrwaru nĩguo ũrwaraga biũ gũtirĩ kĩndũ wonaga kĩega wona gĩkombe kĩarehwo oko kĩna karama ũkarehe bunjo na nĩ mũkawa ti gwaku hĩndĩ ĩyo noguo wonaga mũrata ũiguaga mũrata era mũndũ ũngĩ ũĩ kũrĩ andũ mamenyaga situation ĩyo ũragerera mũrata ũngĩ ũvariwĩte mũno rĩ akera mũndũ ũĩ situation ĩyo ũragerera o mũrata guo rĩ ndagĩteire mũkaĩ tondũ mena ng'ania na we nĩ wĩ mũtirĩ na mũndũ ũcio ũgoka ũkerwo reke ngwĩre
ukiaga bitterness inema ugeciria kana niguthie njoe kahiu ndimithece ndaime njana iyo ndimithece ukahoya nona njana iyo niguo ngai nona mundu ucio uraugire oguo nona mundu ucio nake wandigire nona nake mundu ucio amuoire utuko wa mothe matikarare morage ucio kama gwacemanio na mbeca atiriri matirakua maya ngai matangigikua tondu ngai na biashara nao ngai na biashara nawe niguo we niwe gutiri mundu ona omwe ugereire rejection akagera ma heartbreak mau ati ni tondu it is not in vain niguo God has a purpose niguo but you can lose the purpose you can disqualify yourself by the conduct iwo ngikoro thire wagura kahio wathi wakora andu kuria marathire maraikara ni urakura nyumba ati urenda kumatesa ri yona andu njira wenda kuragana but God spoke to me akeja you choose kana ogukwira mahoya-ine in my arms kana ogukwo kirwirira niguo I decided let me die in the hands of God niguo na choose ta mundu mugi tondu God ya choose ire ogwo ingire njera niguo yes na ngai ndangethathimirie uria ndathimite muthenya wa umuthi nikwenda njuge atiriri muthuri gutire mundu wagaga toro niguo toro ati muthenya umwe ukarara ukirira umuthi ukarara ukirira rucio noke na hindi wengi ukarira ta mieri 6 kana 8 kana mwaka ta mundu wahatibuleketwo he mundu wakirira kiuga atiriri ruo ruria ndagera ngai nenguga kaundu akiuga atiriri ndĩreciragia ũtũũro rĩu atĩ ndĩramenyirie ũtũũro nĩ muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari atĩ wate no woe kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua rĩ no uge ũragwo tũthikwo nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩkua auge athikwo mwĩnake those are lies people are connected by the purpose andu muthenya wa muthi are connected by the purpose agiko wonire mundu kimuma thoto ndwe na indo na ndwe kore indo icio ciumite cia ugakuria kana ciaga gukuria rira igathira ikono igathira ni ukahunduka kundu kuraihu muno in life agiko ti purpose igutumite ko thini wa marriage yo many people are crying my brother niguo ati wisukumithanĩtie mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ na nĩagũtigire harĩa ndĩ na authority ya kwĩra mũndũ niguo that is childish mũndũ agũtigatigana nake reke athiĩ niguo reke athiĩ te ũtinda hau ũkĩrĩra now I went a lot of pain ya rejection I went a lot of pain ya heartbreak but I overcame but how muthuri nikole gwake ukoma njoka rwario ukarigwo ni riara riaki gwake aniki muthenya onu waki niguo wanduri wira kuzi ndu wona kindu kiuruta gutinda nyumba we had broken wira na nduri arata uigua ta ukiguruka yes na no uguruke very easy atiriri ukoria gwake aniki let me tell you it was so hard for me after all these hurabarus maundu maya mothe magukwa heart broken marriage ni agwire nduri arata nduri kundu hana nduri atia you are like that mariko moga atiriri rejected by men but chosen by God now you are there whereby you are rejected by men but chosen by God ndiere na kid ona kimwe yatigarite in my life in my spirit in my soul in my mind kigiatumire I come back to my senses not until one day ngicamania na muthuri umwe anjiria atiriri na we a very young man tondu ni mundu tukiria marika akinjia na we agoria mukawa
niguo ndegeire hau uguo ka kwi mundu ikigura gikombe gia cai akinjia nawe ni ngui ndanagubuata crusade ndanagubuata sermon ciaku niguo I know something about you na nĩ njũĩ ũrĩa ũhunjagia niguo nĩ njũĩ revelation ĩrĩa Ngai akuhete but right now you are in a highway to perish tondũ ũtũraga o harĩa woneire ruo nĩ ndaiguire ũru mũno my brother njamba ĩyo yanjĩra ũguo ĩgĩcoka ĩkĩnjeteria cai Ngai ndũgũkĩmĩhingũkĩra maũndũ mothe ũgũrĩirwo cai mũthuri rĩu ndĩ mũrakaru na tondũ no nginya ndĩũnyue rĩ mũndũ ebita rĩ mũndũ wothe ũkwĩraga ũndũ ũngĩgũteithia rĩ nĩ kũrakara ũrakaraga by the way ũngĩrũma nĩ kũrakara ũrakaraga so ĩkĩnjeteria cai ndingĩaũtigire tondũ no ũkorwo ndanyua cai ũcio ndingĩona kĩndũ gĩa kũrĩa kĩngĩ kana gĩa kũnyua ngĩnyua ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩkĩndarĩra tũ incidents ya na njigua na ihunjia na igua ngĩhunjia nĩguo tondũ ndahunjagia thoko ya Wangige mũno people knows that ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrabatara ũndũ ũmwe tu in your life whether a man of God with a higher authority than you uthiye kuri we with a sacrifice you offer a sacrifice for your ministry and your future ajiri sacrifice igere ministry and future akijira guku gutire mundu to uhoro waku waretio ni andu makanoka niguo riu ni hinda ikinyu ria urugame niguo na ndungihota kurugama utari na mundu na spiritual authority than you reke ngwire niguo okohe ciugo cia na ndema nĩ icio ikahana banga muthuri nĩ icio niguo ngĩigua cianditũhĩra mũno na tondũ nĩ njamba ndatarĩ no ngwĩre ũrĩa ĩtagwo niguo twamĩtaga left nĩ akũrĩa Wangige njamba ĩyo nĩyo yatũmire mũtũrĩre wakwa wa another dimension na tũracamanĩtie niguo ĩrakorwo nĩ reducete hanina nĩ nyongereire ĩratheka ĩranjĩra Ngai ongereire ngĩgũithia tũratheka mũno ĩritaĩ na ngari you know the story niguo tũracamanĩtie nguĩtwo nĩ matatũ in fact ndaumaga gũkũ ĩgĩtheka yani mũndũ na mũndũ rũmeci akenete nginya arenda kũrĩa njĩra atĩrĩrĩ I have been following you nyonete ũrĩa Ngai ekire mũtũrĩre-inĩ waku mĩaka ĩyo twaragia nawe niguo you stood yanjĩria atĩrĩrĩ etha mũndũ wĩna authority nene gũkĩra niguo so ngĩanjia gũkĩrora nĩ gũkĩrora hunjia na kĩ ũguo na mĩkĩre ya maũndũ ngĩgĩetha mũndũ warĩ na authority kũngĩra niguo I started offering my sacrifices na nĩkĩo ndĩrahunjirie haha ndĩraria ũhoro wa andũ gũikaria sacrifices yao na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ message nĩ ndĩmakinyĩra gũikaria your sacrifice niĩ reke ngwĩre ndiarutire sacrifice ĩmwe asa I could offer sacrifice after sacrifice when I break this chain ya break gathiĩ wengĩ ya break gathiĩ wengĩ njetereire no gathiĩ wengĩ I worked for myself all dimensions of life ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ngĩrũa na ndaimono cia kũhingĩrĩria kwa advance spiritually through the sacrifices ngĩrũa na ndaimono cia kũhingĩrĩria kwa advance materially through the sacrifices ngĩrũa na ndaimono cia kũhingĩrĩria kwa advance financially through the sacrifices ngĩrũa na kũhingĩrĩria kwa advance in favor with men through the sacrifice niguo cia rejection I want to advance in favor with men niguo ngaruta sacrifice this is because I want to advance with favor with men brother na tũngĩthiĩ mũcemanio wa ũruto thaa ici gũtirĩ ona kĩrimũ gĩtihotaga kũni assume na gũtwe ndiuma kũu ona mwanyima chance mũnyima mũkĩmenyaga nĩ ngũkĩte
that star jateo ndungihota kumiri stand niguo I have labored for it through sacrifices and through that experience yagwira muthuri niguo I worked for myself ndakorire my life boom niguo ndajireria kugia na favor kuri andu ndoka ndaria nginya kuri aini gone haya they are receiving me na tene no way ni ngihikania ndari omuini but ndakinyire handu ngigerera situation itaretikiro nginya kuri aini niguo na tindire na oru ona ndaina rwimbo ruhana atia ikigathukira studio ndenda kurugama kwa MCSK akiri hindi yo thutha ucio okay thutha ucio yani season iyo ni imwe hindi ona guare na rejection season eni na le season iyo ni imwe ona wongendire kunjeta no akoraga ndurahota ndiahota ona ndia gucagurire eni mani ate ndia gucagurire muthuri ndacagurire mwangi wa rurimi it's the same season niguo you are fighting na twari arata muno turi arata turacamandia tugetana marito beto twetanaga stone kaka kaburi ni ndiramwira ndina rwimbo ndenda guthi gwikirwo migambo na ta arike kunjikira migambo akanje atiriri wendo tutiraguthura no igua niguo akwiraga akora riri no nginyogwe it was the same season niguo. In fact kwi maundu mokire magioka in that season makihura muno mamari jiakwa let me tell you sir ndekorire thutha ucio ndajiri kwa toward uria nderirwo ni lefty ndio akirio musirika ndikio kana riu ni akerevetitwo ni ngai ari musirika no ne ngai ni amuhuthirie ku discern what I can do I did it gaje kuta ma sacrifice na kweneana kigongona ini ate ndire no ndunge ngai ndigitie oko ni gukua let me die in your altar niguo ndigo cothereria asa in it na ngiheana view my surface I offered it to God ndaheanira ndarutire indo ile sacrifice kiria ndona ndio ngianjiriria kuona ngiendo na tumijengo mani yani na tumijengo ndathia ngiona kuguo kwa MCSK ni gwetano ndona ngirigiri ndathia oguo riu kiona maundu ni mambia gutekia ni ukianjiko hinguka ngai ngirigiri mani gathuri ngirigiri wakionaga ni hindi wonaga riu ngioka ugeciria gwaka muthuri ngioka favor ikiambata beyond my imagination through the sacrifices that I could offer tondu ndatarirwo niguo favor ikiambata ngigua I can even vie for the presidency of this nation ngigua ni ndweke president muthuri tiwana ona ugwe atiriri ngigua no ndweke president no na Ruto his excellency he knows me by name ni nyonete bica mukigeithania he knows me by name na ciari nyingi muno kayo tukarega tuhuraga iskinya itikarekererio ciari he knows me by name nio mai mathetagwo wairimu we have shared with him maita maingi tirita rimwe na ruo agituika president ni ndana wana megukuna gukurungu ma MP na kima kianjia gukinya undu tangikinya maseneta nigetha ndukagia na favor kumakira marecia ni gutuka strong but ni ngai wetikiririe tondu ngai enda kunjokia kigongona-ini tondu ria favor yanenehire ndeciririe siasa-ini nikuo njititwo and I did a lot. I did marvelous. I'm proud niguo no riu ri ngai ndakinjokirie kigongona-ini ni ma nikio enda gucoke hau nigetha njike andu deliverance nikio no ta heyo ndungituka president wiga kana MCA ni ndo rugamaga MCA yes nikio waguire ni nigetha hujie ngai MC ataki kuma ngoma iria ngomaga riu ona we reke agwira politics politics nikio cira it's a dirty game yes na niguo na ni uyu guo nderiwa atiriri ni muhiko wajiro na rahuruka horo amen ajitia kinje atiriri ngwira muthuri to ni njui maguta maria maiguru riaku ni rigwerega ngwira we muthuri to ni njui maguta maria maiguru riaku niguo wona we ndera ukwe kiugo tikarete hari athi heka mukawa katiga Amazon kare hari rugo getagwa ga Masai whatever getagwo ma anjitire hau ati aini matigoke tutigakorwo ni arata moke maikare metha itu akinjira riki ngwire tondu ni favor ya ngai politics ni mutito munene
wihurite miti mingi mirungaru na ngi migonyoku no iria survivaga ni iria migonyoku tondu iria mirungaru ni temagwo gathondeke furnitures akinjira iria rugamaga mutito ucio ni iria migonyoku akinjira tondu wi muti murungaru ndakwira ta muthuri ndungi survive mutito ucio yoni yanjirire ma yari njega muno yera mundu ma na nima ndingia survive tondu ndenda uma muingi na ciaca itiendaga ma niguo this man niguo here I am tondu Ngai ni andehete na no akiuga turagiaka kigongona muthuri kuria gaciye na ni ndirakirire andu aya Ngai kuigua kuria tumanetie na Ngai niguo na bara iria tukigereire ni wega mukirugame nani nigetha andu a Ngai mohorwo niguo tondu njikaga deliverance na andu ni marohorwo in fact kuria andu ni maroka muthuri na makohorwo niguo literally kindu kironeka makohorwo agimbira ngwe kahinguka people are receiving niguo ona yana mutumia rokite we na Ngai aramuhotanira na njira nene maundu maingi itegutinda ngiaria muno niguo but aiko wi gaciye erio ya gaciye uka kanitha-ini witu wa DDC niguo there is liberty in that church niguo na witu itagwo DDC kan Divine Deliverance Chapel wihare gaciye andu metaga thoko ya tene kana munanda uka munanda tuigaga hema every Sunday na nituretekia Ngai toto ne mifango ya gwaka na ko kanyamu gaku ni wikitie no turathondeka uria tukorwo tugibanga ni undu wa gwaka uria tukwanjiriria gwaka tondu haria hendaga hanjiriria gwakwa mundu wa Ngai ni guthie uguo ko hau no tukurire kagoto no tukurire muthanga be a blessing to this ministry na Ngai ni agukurathima ko no tukurire cuma no tukurire mabati be a blessing to this ministry na Ngai witu ni agukurathima aiko wi hau na no hote ukikoro uri hamwe na ithu kuria gaciye niguo wi matura-ini mau marigiceirie karibu sana gaciye uke turathimanĩrio hamwe aiko wi no ndu uturaga hoyagira no kona nduragia na breakthrough contact me and I'm assuring you today ati Ngai ndagereria kugua the tuhu agereria kiruga maguta very true nigetha mathererere andu ake so you can contact me namba yakwa ni 0725 217 579 0725 217 579 na namba ya M-Pesa na mundu wa Ngai heka undu irigete kuga hai ate mundu we kuhurira thimu ithare mwa gutumira audio ciho guthikiria mathaa meri na gutikiria ona nginya gasadaka no Ngai no mwega ni hakoragwo he haritu hatikorwo ya huthu ya ndirakinyire nginya ndiroria ndirero ndungata ya Ngai Reverend Harris aranjira ni kuri time ya kuhanda ni kuri hindi ya kugetha niguo ndikwenda guteta but it is good also to be wise nima na hena undu umwe muthuri ingienda kwira andu aya itu ungindumira voice note wone ndaikara thiku igiri ndacoketie ingikunengera thimu ino niguo ngimaka muno makiria thimu ino voice note iria ihaha message I do a lot of things a lot of research a lot of response ungiona ndina gucokeria tiga bara tiga guka atingioka gucoka we mundu ndirathire gucokeria na tiwa wa mbere na ingi ndathi gucokeria muthenya uria ndokira rucini program we bangite hena ng'ania wanjirire ona ni ndiracokeria muthenya wa umuthi tondu andu matiyukaga rita rimwe ngakora ni ndatherietie audio icio ciothe ta mugwanja ndathikiriirie undu ucio ungi tiga kunjuria kana security yaku anjira kana ni is it safe with me I can't regret to save leave it alone niguo tondu tungata undu ri bara njira maundu mari uraigua ni safe kuri ni no ni ngwenda ngwire one assurance I have an oath of secrecy in the office area Ngai ahete ya gutungatira andu ake ndakwirire kwina maundu mamwe na mutumia wakwa tamenyaga na he mundu ndonire auga atiriri no ngwiciria no gwithia andu mathia mathomete ati hau ha oath of secrecy gutiri undu wagirwo ni kuhitha mutumia waku no ngikimenya no kurigwo no ru maundu ma kanitha taru ni ndigikurehera maundu ma gwakwa pastor CMG ngwire mutumia wakwa
nituragia no riri-ini uthio share na mutumia waku. It is not wise. That is very wrong. Kana ni mutumia waku kana no ndwagirwo gushare nake because nikio turakwihoka twita kanitha. Na nie ndire bara na maundu maria acirika aria ona mutumia wakwa ni athia media-ini acirika aria mangaria na mutumia wakwa aigue undu ucio kuringana na mwito wake ti wathi gushare na ndire na bara nake ugo ngoda correct ngamwira atiriri level ya mutungatiri kana pastor kana bishop niramwitikiria lazima uchanganue maneno corona na secrecy ti ya mucii. Yes, no rukani wakinye ni maundu ma kanitha utungata ni kando na mucii no na ndigwiciria gwakwa ndakinya ni irio nguheo. Yes, ndathi kanitha mundu wa responsibility yake. Very true. Ya kanitha twakinya gwakwa ni irio nguheo ni nguria horo wa ngui iria ndirekira ngioka kwa SYMO ni nguheana report na rucio thaa 3 ni ngakoo kiuma nigetha by thaa 3 ngakoo hariirio. Twakinya kanitha we are both called. Though we have one master, our calling has diversity. Thank you muno Pastor CMG. Yes, na nigucokeria Ngai ngatho ni thabari yo akugereirie na agigutura. Yes, tondu twiragwo thahabu igeragio na mwaki. Thahabu nigethe twike thahabu itwike ni yatwika thahabu ni it's a very precious metal. Yes, kone turangaga ugo ni precious na ndenge jona ku ate yuke twikite ni yatwika thahabu kware ndarugo igeragio mwaki ni kahurwo na cuma igatwike no ni yatwika thahabu. Yes, na maundu macio wagereire ri Ngai ni guturaga. Yes, tondu he kiugo wanjirire ati mundu ndagoka hariwe akwire ni heartbroken umuthirikanie. I cannot. Mundu ndagoka hariwe akuhe rugano rwake umwire ni maheni. No anyita mundu wina rejection ndagoka hariwe umwire niwe wina mahetia. Tondu ni nguririkana he mundu wa tuheire karugano gake handu akiuga uria athurirwo ni mamu wao moda mwaragiria riu mundu uria wari hau ni amukirire muno akimura ungiona ukihitania na mamu wanyu we nduri hakiri. No ngeigua mundu ucio ni amuthinikania. Yes, ona ni ndageririe riu kwika atia guthondeka ukinjira we ndugathinikania mundu ndingethinikania ni kumutura kamutura na ko Ngai ndakugereirie uguo akugereirie. Ngwiciria uri ukoragwo hana thaa ici ndungiri uguo na SYMO ndacia rugano rwakwa ri hena andu riri matumitwo na ningie na maundu maingi taroi even in my calling. Tondu hena andu maiganona makoretwo makinjira atiriri ndirenda gucia nawe rugano ruru tondu we ni ugereire in the same situation. Very true. Nigwenda njire andu atiriri mundu wina authority ya gukwariria uhil mundu wina authority ya guteithia na advice to come out of heartbroken situation kana heartbreak kana rejection no mundu uri ogereire. Twina andu aingi muno thiini wa industry kana thiini wa mugundo wa Ngai matagereire maundu ta mau na magereire maundu mangi acio magereire maundu mau ri twanigua mundu rauga ehe nie ri ndari murevi Ngai ahonokirie ndi murevi ucio nake ahota ku address that issue na no itingire iguru yake ri Niyo uria hotire gutiga njo. Yes, nake mundu ra heartbroken na mundu wana rejectwo oka kuri nie ri na nie ri anointing na authority ri hetu eo uguo ungioya rugano rwaku ro breaking na rejection utwarire mundu yo wahotire gukurwo kana ku overcome drunkenness umutwarire it will not work. Riwe uri force gwo gufambia uyu ugaenda na anointing na kyo wa maundu maya mangi nake agindehera ari force gwo athia kijambagia. So let us know na authority ya gukuma ngoma iria imuturire-ini wako. That one will help us so much. Niguo na ni thank you muno na ni njui gitikio Ngai aguikaririe ri niguo kihuthira uria kwagiriire. Amen. Na ona ndahoya muno Ngai ateithie kanitha ucio rike niguo to ni njui hena wira muingi muno mbere yako muno tariu twina thina muno ni andu andu amarenda guka weekdays. Even I'm feeling offended ngaigua Ngai na ri kono ukigie cuma irugame na mabati mekiro iguru
no ukiohe kihama na guku side gitucarie mahama maria mendagio na guku kawangware na kureku wohe side ati mundu angioka hau no mu ministry niguo Ngai ni egwika ni nyumba ya Ngai ri Ngai ni agutuma andu ake niguo tondu waheana namba yaku ya thimu haha Ngai ni akwara andu ake aria makuruta wira ucio niguo na ni riu gwenda turikirie hau na mundu ngikenda kwaraniria nawe namba niyo no waheana na njuge Ngai wa muya murathime inyu muragerera maundu-ini maritu Ngai aro munyamaro na inyu mwina minyamaro inyu mwina mathina Ngai amurute mathina-ini macio we uragerera heartbreak Ngai arohonia ngoro yaku tondu ni kuri maundu mundu ageragira ugakora ati mundu ndangihota ku occupy space iyo kana ndangihota kuingira ithenya-ini riu taru ithenya ria heartbreak kindu ingi mangihota ona maraika ngiuma iguru kana muiretu muthaka muno oke akwire ati ni agukwenda wina heartbreak ona nduigwa gukenda kumurora by the way let me tell you andå arä matikagira advantage mundu ina heartbreak ati okamuhagi uguo ugathi wakoma nake githuri-ini geithua mutumia ucio ugathi wakoma nake kana mundurume ucio ukamuhita ukatwara gwaku nyumba tondu hindi ararira mundurume ucio akumenaga ukira nyamu ino araraga nja riria kahona ukira ngui uguo riria kahona uguo kumutikira advantage very true mundu ucio arabatara aikoni akuingira wendo-ini o wothe akaingira ni tondu wa matua make ne muhonu uguo inyu muragerera maundu-ini ta macio Ngai aromuhonia na aromuha nguraro we wina rejection rumirira njira iria ciagirire tondu that is a spirit ti undu wombirwo ati utore naguo thina ni spirit niguo njugaga nduri miri ni waragirio no gathie na Ngai no agukumire thina uguo Ngai wa muya muririkane na mwike maundu mega na honie ngoro cianyu na ni tumwendete muno thina mbere gutwirorera na tu support thank you muno